Eni guku gwiraga mitambo ni maingi waragiria o haria ukwenda o haria ukareherwo mitambo gukorwo hana na ngakinyita ugeni wakiri Rehab Mwathi. Karibu sana wakiri Rehab Mwathi. Asanti sana, nindacokia ngatho ni gukorwo twina gikaro giki onokorwo turakihuthira mitambo at least ni tukuiguana na ni tukuhota kwariria Wanjikũ wa kawaida o haria gukorwo agituthikiriria. So asanti sana na shukuru. Thank you muno. Cio ni wakiri Rehab Mwathi na ningi twina wakiri JM Waiganjo ndimwitaga ni wa Ashiri. JM Waiganjo, karibu sana. Thank you muno Ihura, ona nini kwenda gucokia ngatho na ngeithie Rolevi othe muthenya wa muthi. Njuge debate umuthi ni debate na bata tondu ni maundu turakiona magithi na mbere na ngwiciria ndukihota gutariria haria tukuhota mitambo ino ndihana ta guikarania hau tondu hau tuiguagwo imwe kwa imwe riu ni gukinyaniria no ndina mwihoko ati ni tukuhota kwira andu uria mitaratara iri ifuatagwo hari ndigano. Ni njui ni ndiuga tondu na studio nene ni ndiuga heo mweke wa gukorwo ndina inyu hakuhi niguo onokirwa mundu uguo ni wonaga mauigui. Rehab Mwathi hena ciugo igiri ngucia mukugeria gututeithia, separation na divorce. Ni ndo iyo na Gikuyu ndiu kana ciothe tugwiciita ndigano na Gikuyu for lack of a better word, no ni hari utiganu wa separation na divorce. Kwe separation kwe tumitaga kiwatho na judicial separation. Divorce ni separation, ni twatigana, no haria ni twa divorce na twaumanwo kaimana na kuria kwa registrar okorwo ni turari na marriage certificate itu ni yakanjwo. Judicial separation no ngorwo ni muhiku na ni turona tutikuhota guikarania, ni kurundire maundu ni mathukire, no tugacoka tukerana mathina maya twina muri no tuhote kumaririria. Oguo undu ria turendwo tutwike ni ringi mundu athie keheri-ini mundu oe ni ngwire ndirenda mweri umwe oyo ungi akwire ni arenda mieri iri mundu athie kivyake mundu uthie wecurania wona ni tukuhota guikarania riu tugagicoka ni twaikara tutari hamwe kwa kahinda ka mieri iganona no ni twacoka riu ni mundu ni ecurania na niona tutikunina kihiko giki gitu. Oguo ndigano cie maita meri ni hari divorce na judicial separation. Tekakurie JM ati separation ciothe itirigagiriria divorce kana no rigiriria divorce. Inyo ni nyoa akiri ni kuga ate uguo no ndakuigua wega Ihura. Ndakoria ati separation to nginya erigiririe divorce no erigiririe divorce ni kuga ate uguo. Uguo nitakuga o toguo akiri explain separation kaingi ni ukaga kwanja riria mutakininite miaka 3 kihiko-ini na ni muthia igoti na handu ha file divorce tondu file divorce ni ubatara ukorwo muhikanitie miaka 3 riu mutangiko mukinyitie miaka 3 kaingi andu ni mathie na mone mutikihota guikarania ni mathiaga for separation. Wakeri muthia gwetha separation riria murona hihi ni mukuumizana kana ni mukugerana ngero mwathi na mbere na guikarania uria muraikarania na bado mutimikite up your minds kana mutituite ati ni murenda gutigana piu kana bado no muraririria uhoro wa kihiko kianyu kana ni mugutigana kana mutigutigana. Koguo maundu mau ni mo kaingi muno wonaga andu magithie separation. Koguo separation no irigiririe Takagoria wakiri ni wega gutigana katika ni wega gutigana ni wega gutigana ito turari oro wa ndigano ito ndaikorwo murari hamwe ri ni wega gutigana. Reke tuge atiriri ungiona ni ukuragwo ri ungiona kuria kina kindu gitagwo violence ri ungiona mundu arakuguthukira agakuhura ri ungiona mundu rimwe ni araguthreaten na gukwira we ndi kuraga ri ungiona mundu aina pata na kihiko na ona goti gukuraga na gukugutha cuma ya mutwe ni agukuraga na gukurehera mirimu ri ungiona na gitio kihiko-ini giaku one ndura treatwo na respect kana gitio ta kia mutumia kana ta kia muthuri ri ungiona hatire kiria mehitwa maria mwehitire atire handu maroka magakinyirana ri ngwiciria hata guikara kihiko-ini kiu ni njui kanitha ni yugaga muno ati
kiria Ngai ohithanitie hamwe gitiga separate ni mundu kana ndigano ndikarehwo ni mundu no nyende kuongerera tuge ati kindu atigithukania andu muno thiku ici wa mbere ni ndigano ya igoti-ini ya divorce ni undu wa mitugo itu na mikaranirie itu ta families wa keri ni gitugo to ni kiroka kaingi muno tariu ihinda riri ya corona turona andu ni marathie muno ni turona arata itu makuite magatiga families ciao koguo no nyende kuga kungihoteka ati mukorwo ati ni murahota guikarania hamwe na gukorwo maundu maria mathina maria muragerera ati mathina ati moru gutire mundu perfect mwagirirwo ni kuiguithania na muhote kurera family na ciana hamwe no ungiona ati mundu uyu muririgiriria na maithori gutire kigiria kia mutigano wa ihura na ngwiciria nikio ona watho ucio wa divorce wiho ona kanitha kiugaga ati tuguturania tene na tene andu matihanaine tondu mutikihikanagia brother na sister na mutihikanagia ati mundu mwarerirwo nake mutunganaga othe no ugatungana na mundu hota gutungana na muthagi no utungana na muraika koguo ndigano ni kawaida gwiciria mundu angona ndari handu hega hakiri bata wa kumwira ati muikaranie no ningi ti ati o kaundu kanini goka o gathina kanini wa igora ngono wakinya thaa 8 cio tukwate gwatuika rucini no watigwo kana ngono wa gwatuika riu ningi ati tondu no wabutwo wira mama ni arenda guthie ka muthenya ni arenda kweherera kwa icio ti grounds ndiganu cia divorce na gwiciria andu magitua matua ni matua makinyanĩire tondu kuri andu ningi matiganaga ni undu wa tundu tunini ta tuu no nyende ningi kuga kuri andu mahikanagia nigetha macoke matigane iyo ni fact kuri mundu utanjetaga mundu akona mundu uyu kwamba ndinyitithania nake kwa ihinda ni undu wa economic factors na nakinya handu heho tondu ni ndigano nayo ni ukaga na kugayana kwa indo koguo ni tuwi ati ona ti andu aingi aria matari kanyamu mathia igoti-ini ati gwika divorce ugiona mundu agika divorce igoti-ini kaingi ni andu makoragwo mena indo andu mehotete andu marenda gucoka magayane indo no andu akawaida mundu utari na kindu ugiona mundu utari na kindu agithii gwetha divorce igoti-ini ucio muno makiria arenda kuhika ringi kana kuhikania ringi arenda kweherera baigami no andu aria kaingi mena huge estate matiacara manene na ki kaingi nio mathiaga through process ya divorce tondu process ya divorce hari uria igiukaga gakilink na matrimonial properties na division of matrimonial properties koguo no njuge kwi kihikanio na ndigano ki maundu maingi tuhikanagia ni undu wa maundu matiganite kwi mahikanagia ni undu wa wendo kwi mahikanagia ni undu wa indo ona ndigano no taguo mundu ni atigagwo nigetha mugayane indo mundu ni atigagwo nake nigetha one spouse igetha mundu ungi kana wendo ha gatagati ni urehaga thina kana mundu hihi ni arenda gucenjia maica make matihe mundu ungi maundu mau mothe wa ihura ni kwenda kuga makoragwo kuo koguo ona tugihunjagia kuga ati andu ni mature hamwe nigetha family ciao ciuke ciagirite na nigetha maica mao magacire no nginya twire andu horo wa ma ungiona mundu ucio mwe nake ni undu wa itumi na grounds ni tukumwira grounds iria itumaga andu matigane mungiona mutikohotana tia uikara hau ni ukuragwo. Thank you wakiri Rahabu ena mundu anjira ati ndige gutinda ngigwita githungu Rehab gwita Rahab mundu ambagiriria ha ni haha gutikaga ati riu ri kwina ground icio cioka ciothe no ni muthuri no igwa hakiria kiuga ati ringi urahikitio ni muthagi no akinya warora riu ri ukwambiriria ikinya ria mbere ni ririku ria ndigano kana separation ugibaira divorce ri ndiriture Kenya behutie haha ha miaka 3 ni ukuritie na commissioner ni agweta uhoro wa miaka 3 ati section 66 ya the marriage act iria wathoria twinaguo wa kihiko ikoragwo yugite ati ndungibaira divorce nginya muta no muhaka mwambe mukorwo muikaranitie kwa kahinda ka miaka 3 watho ucio ni uragarurirwo ni high court kuria Malindi Justice Nyakundi mundu ratwarire petition arauga watho ucio wa kugiria andu mabaire divorce ati nginya miaka 3 ya bethire ni unconstitutional na high court kuria Malindi Justice Nyakundi araugire it is true na araetikirania no horo ucio arauga no ubaire divorce at any time ndwagĩrĩirwo nĩ kũlimitwo na miaka 3 ũguo no ũhike ũmũthĩ na mwaka ũmwe ũtathirĩte ndona tũtigũikarania I am free gũthiĩ gũbaira divorce yakwa ũguo watho wa miaka 3 constitution
ucio kuria Malindi ugibaira divorce ri wa mbere no muhaka ukorwo kwi wina grounds itumi njiganu cia guthie gubaira divorce umenye wa mbere watho witu na watho wa bururi ni ukoragwo ugeretie muno kugitira the family unit tondu tutari na the family unit tutire na bururi tutire na society uguo watho ni ugeragia muno kugitira the family unit uguo ndungithii gotini tu o uguo ndiri tuuge umuthi njukirie ndona mundu ni ndiramwenda nyumba gwakwa na ni ndirenda divorce no mwako korwo itumi njiganu na itumi ukuiguithia igoti ati mundu uyu ni twaremwo ni guikarania na tutingiikarania grounds iria watho ukoragwo twitikiritie ni ithano wa mbere mundu angigikorwo ni aumite nja wa kihiko agakigia na mundu ngi ni uguturitie hau kabere ati kana no uthie ubaire divorce tondu wina mundu ngina na kuu okorwo wina mundu ngina na kuu the other party no ali gotini abaire divorce auge actually we niwe wikite ati urugite mihaka no kauma nja wa kihiko that is the first ground ya keri ni riria mundu ni arakuhura tumitaga cruelty mundu ni arakuhura ni arakumistreat ringi mundu uyo na ndo kwaragiria wikaraga nyumba ta wi wika that is another ground ni kuri ground ingi tugaga ya exceptional depravity reke ndimite tugo exceptional depravity ati twahikire nie ndauma gwitu mucii kwa Mr Mwathi ndona mundu ndathie twahikania gwikirira kwa Mr Mwathi tangiaheirwo ngwataniro ya kihiko ugokokera igoti nie kuma mundu twahikanirie tutikoragwo na ngwataniro ya kihiko ndikoragwo ho that is also another ground no uthio faire divorce no ndo akitukaga tugaga kihiko kianyu ni kiratwikire it is irretrievably broken down ati andu aya matingi karathi ndiritu andu aya ona magigi karathi kwirana ku discuss mwana tu kumutwara cukuru iriku you know as simple as that andu aya mati gutiri undu magaikara maiguane tondu andu aya ciongo ciao na meciria mao na uria mararora muturire ciongo matingikara hamwe metha-ini imwe mariririe kaundu maiguane uguo ni kuga andu aya gutiri hindi ona magaikarania hamwe ona ni ukoraga andu ni digital we ni urenda guthie gwa Kathika Road no mundu ria mutumia wakwa arakwira aca ndirenda guikara Runda you cannot agree ona ko invest beca cia family the marriage has irretrievably broken down that is another ground wena grounds cia kuri ni ugufaira petition iratathi rire ugutwara igoti-ini ni petition utwara iratathi petition igoti-ini wira igoti-ini ni ndirenda divorce twahikanirie na mundu uyu na ni ndirenda divorce na ndirenda divorce because of this and this ni undu wa itumici na ici na ndirito njetikirie ngwete njuge ati watho witu ndwitikiritie ati tuiguane nie na muthuri wakwa twirane ni twathie ku divorce na twire igoti ati turenda ku record consent watho witu ndwitikiritie uguo no sharia law ni itikiritie itheramu ni meguthie kuria gwika this court na ni megwitikirio gutigana ati ni maretikiranirie ni megutigana no watho witu wathi the civil court ndwitikiritie uguo na actually ona haria petition ini ni twandikaga ukauga ati you have not colluded nduraikarire thi murathugunda na mundu uria ungi ati ni mukwenda gutigana na I always think ti wega gutigana na commissioner ni explain maundu macio mothe no ungikorwo ni mukinyire handu muona gutiri kundu muratwara na ngwiciria that should be amended nigetha andu matigage guthie gwa kwanika na kuria igoti-ini na inyueri ni murenda gutigana wafaira petition iyo ni wagirirwo ni guserve mundu uria ungi uria muratigana nake no muhako mutwarire maratathi macio nigetha amenye kana ni egutwara macokio igoti-ini kana we ni arenda divorce okorwo nake ni arenda divorce athiaga agafaira kindu twitaga counter petition haria we ni ufairire petition yaku na tondu watho ndwitikiritie muikare thi muiguane ni tutigane nake arehe counter petition ena itumi ciake na itumi ciake no cikorwo ciana ciaku mwena itumi no mundu ena itumi ciake ati ona ni ndirenda tutigane ugiserve mundu na divorce nie ni ndirenda tutigane ni ndathi igoti-ini ndafaira petition na ni ndanengera muthuri wakwa maratathi macio ma igoti-ini na ni akira ndanacokia macokio igoti-ini ndanafaira counter petition ndana object we ni akira na ndanoka igoti-ini guthi igoti-ini njire igoti-ini twamucabire na maratathi no tondu ndana itikirio nie thie na mbere na divorce yakwa na divorce iyo tumitaga uncontested divorce
na ni ukuheo na certificate ya uncontested divorce riu yo kaigua we wika tondu mundu uri ongi ni akiri atia ni akire guka mwafaida na okorwo ni arukire ni mugukiguo inyueri njuge ndiritu ni njiraga nie macira makwa ngikama divorce ndithiaga twathi haria igoti-ini tugukorwo nie we client wakwa mundu uri muthuri waku kana mutumia waku na wakiri wake na igoti tondu tiwega ningi twanikane hatharani ati murehagirwo mohoro kuria kwa Inoro uria tukigianite bedroom na ni turafaidire divorce ni wega kugitira the privacy of these parties mwakigua igoti ni rimuheaga divorce na kwi hindi igoti ringi ona ritinaiganira itumi cio murarehe tijiganiru na igoti no rimwire aca tutireka atia tutiramuhe divorce no ngikorwo igoti ni rikumuhe divorce tuheagwo kindu gitagwo decree nisi ni ati ni mwahe order igoti ni ria muigua na ni riona mutingeikarania na ni mwahe order ya gutigana no order no mungithie muigua ni mukugarura meciria manyu ri ni mugwitikirio muka igoti-ini muge decree nisi no tuheirwo ri ni kanjo tondu ni tukwenda gucokanwo tene decree nisi no muraheagwo mukerwo muthimu ikare mieri 6 mwona mutina cendia meciria muke nigetha ituo absolute ituo niguo decree no ituike riu ni atuo niguo watho wa muico no riu igoti ni riretekeria okorwo ni mwaheo decree nisi na ni mwona still mutiracoka nona gutiri mundu uracendia meciria within a month ni mugucoka igoti-ini na muge decree iyo ituo absolute muheo decree absolute ino decree ya muico mwaheo decree absolute ri niyo twaragwo ni magistrate kuria kwa register of marriages nigetha certificate of marriage yanyu igagikanjo na mukatuika ni maumanuo kaimana Derito aterere wakiri JM Iganjo niguo andu hi magithererwo ri ni kamuiste ni andu aria manyitithanirio ni DV kana andu mekite uhiki wa kanitha no thiaga ku divorce na namba igiri no rugamagirira ngarama ya gutigana Tabo no ere sawa ihura ndaiga aterere wakiri ndika JM ni wajigua wega ya kuigua wega ni urajigua riu JM ni wajigua riu ka ndurajigua ndakuigua riu ndiroria no yo thiaga divorce na separation ni mundu hikite unduire ni mundu wa kamuiste mugicemania handu mukiuga muikaranie ni mundu wikite uhiki wa kanitha na riri warikia guthie kuu no urihaga ona ko ni muritigana ri no urihaga garama tiga horo wa ugayani wa indo no rirugamagirira garama cia judgment ino judge aritu ate ni mwatigana thengi wa ihura divorce wa mbere ni itagio ni andu aria mahikanitie rungu rwa watho tondu allo ni urajigua ni ndakuigua kuri kihiko mithemba mingi na ni tui katiba ya 2010 ni yokire nekirehe na the new marriage act ni yokire ne kionania nginya cohabitation kahinda kaigana na ni gatuikaga presumptive marriage kana mwatuka ni muhikanitie kuringana na miikaranie yanyu ni kuri nginya kihiko ya ugikuyu thio kana urajigua thie na mbere ni kuri traditional marriages kuria hihi kuracagio mugatwara indo mugatwara mburi athuri magaikara thi makaria na atumia na gwatuika ni gatuika kihiko ni kuri kuria tuthia kuria kwa Attorney General kana kwa DV mugathi na mukohithanio na mukaheo certificate ya kihiko na of course ni kuri no ngituthiaga guceremonize kanitha-ini nyambe njuge aspect ya kihiko ikoragwo ya thirikari ucio ni undu wa githirikari ni undu wa kiwatho kanitha yukaga o guceremonize kana kurathima union iyo yanyu na ndikio muonaga mwathie ona ngorwo ni kanitha mwathie certificate iria musainaga haria itikoragwo ciumite kanitha koragwo ciumite kwa Attorney General kana registrar of marriages na uri uramwikithia uhiki ucio bado ona ngorwo ni mubea wanyu kana ni pastor wanyu akoragwo nake ahetwo marua no thirikari na tondu no muthie mwikithio uhiki ni mundu utari nginya na marua
no kole uhiki ucio wanyu ti valid tondu wikithitio ni mundu utari authorized kuwikithia oguo tu noguo ndigano nayo ipairagwo tariu ongorwo ni mwagikite mohiki mau ndagweta mohiki mau madicũmbagĩrwo igoti-inĩ no nyende kuongerera ũyũ wa kĩũndũire andũ nĩ mathiaga a step further magacokia indo ongorwo nĩ kwahiki ongorwo nĩ kwaracĩtio ũkona indo icio ciothe ciaracĩtio nĩ ciacokio kũrĩa ciaumĩte kĩũndũire nayo yarĩ divorce kana yarĩ ndigano ya recognized na nginya no mũthĩ ũyũ under African customary law nĩ gũkoragwo na ũndũ ũcio wa gũcokia indo na to rĩu kĩwatho-inĩ nĩ nginya kĩũndũire-inĩ indo nĩ icokagio nĩgetha gwatuĩka atĩ ndigano ĩyo nĩ yakinyĩrana ha nũ ũngĩbaira divorce na nũ ũtangĩbaira gũtirĩ mũndũ ũtangĩbaira kũringana na ũrĩa ũraigua nĩ aramĩenda na mabũrũri mangĩ nĩ gũkoragwo hihi na ndigano ya kũiguithanĩria atĩ nĩ tũtigane no bũrũri wa Kenya tũtirĩ ũndũ ũcio wa kũiguithania atĩ no tũtigane atĩ tũthiĩ igoti-inĩ atĩ tuge atĩ kũringana na kũiguithania gwitũ nĩ twaiguithania atĩ tũtigane gũkũ tũtirĩ ũguo tondũ system itũ nĩ adversary gũkũ tũthiaga ũgabaira we ũraigua wĩ mũhĩtĩri ũgakorwo we nĩwe petitioner o toguo wakiri ya explain nawe ongorwo we ndũrenda divorce yo no ũbaire uge ndũkwenda divorce uge ndũrona he ground njiganu cia gũtigana na kana no ũthiĩ uge onawe nĩ ũrenda gũtigana koguo mũtumia kana mũthuri gũtirĩ mũndũ ũtangĩbaira divorce yo kũringana na harĩa we ũrũgamĩte na ũrĩa ũraigua kana nĩwe ũkwenda kwanjia kũmĩfile kana o ũrĩa kũrĩkorwo kũhana koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩfile mĩena yerĩ handũ-inĩ ha cost cia divorce magoti nĩ matuaga na nĩ magoti maheanaga judgment ti mawakiri tũteithagia igoti nĩgetha igoti rĩkinye conclusion ĩrĩa yagĩrĩire kana rĩheane judgment ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrorete ihoto cia both petitioner na respondent nĩgetha igoti rĩhote kũnina ũhiki ũcio na njĩra ya waragania kana na njĩra njagĩrĩru koguo ithuĩ ta mawakiri tũthiaga tũga present cira wa kana petition ya client yaitũ tũgeterera igoti narĩo rĩtue matua na no igoti rĩu bado rĩũkaga na ũhoro wa cost na cost ciũkaga itiũkaga atĩ o hamwe atĩ kana macira mothe matuagĩrwo cost atĩ o ũndũ ũmwe ĩkoragwo on a case by case basis tarĩu nĩ njũĩ atĩ ũngĩoneka kweri nĩwe wĩna mahĩtia tuge nĩ mwathiĩ through process ya divorce na igoti rĩarora rĩone we kũringana na grounds iria irĩicĩtwo haha akorwo we tarĩu nĩ tuge for example heane ngerekano tũgĩthiĩ igoti-inĩ na nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩu ũkoria ka andũ no mathiĩ na mbere na divorce na ũkorwo bado nĩ woya mũndũ ũngĩ bado mũtarĩ mũrarĩkia ũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩngĩ hakorwo hena ground ĩmwe ya kuga atĩ adultery nĩ gũkorwo atĩ we nĩ ũrathiĩ na nja ya kĩhiko ĩpurubwo kana ũrĩa petitioner approve atĩ we respondent wĩna mũndũ ũngĩ woete ta mũtumia waku kana ta mũthuri waku kana nĩ ũrathiĩ na mbere na gũcommit ground ĩyo ngone ya adultery no ũrathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mau igoti no yuge we nĩwe ũkũrĩha cost ya divorce ĩyo kũrĩa andũ mathiaga na magetĩkĩra makauga ĩĩ nĩma niĩ ona tondũ twatiganire nake rĩu niĩ ndĩ na mũndũ so igoti rĩngĩ kweri we nĩwe ũrathiĩ na mbere na kũhotomia na we nĩwe ground iria irarehwo against you nĩ ironeka we nĩwe you are the cause of this the breakdown ya ũhiki waku no one igoti rĩkiuga atĩ we ũkuithio mũrigo wa cost bado igoti-inĩ rĩũkaga rĩkauga o mwena ũkue hathara yao kũringana na ũrĩa igoti rĩgũthikĩrĩria na rĩone na kũringana ona status cianyu na ũrĩa mũhana nĩkĩo ngugaga no mũjanjagwo na case by case basis koguo harĩ hĩndĩ mũngĩrwo each party to bear their own cost kana ũmwe kue hathara yao koguo ũguo nĩguo igoti rĩtuaga gũtirĩ na any standard way ya gũcondemn either party kũrĩha cost kũringanaga na case by case basis koguo maũndũ mau ndagweta hau nĩ maringanaga na ũrĩa wahikanĩte na nĩkĩo wakiri akugĩte ongorwo wĩ mũithĩramu mũgũthiĩ nĩ Catholic court ongorwo wĩ mũkristiano nĩ mũgũgĩthiĩ magoti maitũ ma kawaida ongorwo nĩ tradition bado nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ no nĩ harĩ obligation bado ya gũcokia indo iria ciaracĩtio ongorwo nĩ kwaracĩtio
teka wakiri au wa mbere wa gweta ati ketuge kwa muhiano ni unduire ni gwakinyete nginya gwatinio kiande hihi indo ni igucokio kiu ni kiuria kimwe irengi ketuge ni ta kwa DV ndika uhiki ucio ni uturaga indo nacio igucokio atia ona kana uhoro wa kanitha ni mwikire ni uracitie na mugage kohiki riu ri mwatigana ri indo ni irecokio riu tiga uhoro wa ugani wa indo ni irecokio kuria gwa kiracirio indo ni icokagio ihura na andu aria macokagia indo ni aria maraceirio aingi aria maraceirio na maundu maya ni mekikaga na ni iguaga kiunduire mutumia ni wa mundu na mutumia ucio ni aracio na akaguraririo na nikio wonaga gwakinya handu ha ndigano onogoro andu acio ni maguthii igoti-ini ti andu othe mekaga uguo no kuri andu aria mendete muno kurumirira kiunduire nigetha gutikana andu maugaga nigetha undu ndukanaume mundu na thutha koguo andu aria maracitie agikorwo hihi ni muthuri urenda gutigana na mutumia ucio kana ni mutumia urenda ogo ni mutumia urenda gutigana na muthuri ucio family ya mutumia ni cokagia indo na ndanona uguo na riri muno makiria ritikoragwo rihana ta ikinya ria kiwatho muno ni rikoragwo ri ikinya ria kiunduire ukona hihi andu acio ni tondu no gukara acio family-ini yao hihi matiganite wakora andu ni mararora tiga watho tu ni mararora kaundu kangi tondu nitui andu ni mathiaga na makaheo nginya degree absolute no gacoka ugakora thutha nginya ni matiganire ni maheirwo degree absolute no marenda bado kurumiriria undu ucio na gucokia indo iria ciaracitio kwao koguo ucio ni undu wa kuiguithaniria na ni kuregagwo wahota gukora hihi kuria kuracokio indo muno makiria angikorwo muthuri hihi uria wahikanagia niwe uradivucwo na we ndarehariirie divorce yo kana ndaramiendaga ni maregaga indo no ni icokagio tondu ni cikiwikaine kuria ciatwarirwo athuri aria matwarire mari oho na no monganaga ringi na magacokia kuria indo icio ciaumite koguo ni kwenda kuga no rikorwo rikioneka tari ikinya ria kiwatho no kiunduire indo icio ni icokagio koguo ni kuri ndigano ya kiunduire na ni ifuatagwo na ni rumagirirwo na kuri andu ona matitindaga magithie nginya igoti-ini wakora tondu andu acio matiathiete makanyitithanio na matire nginya certificate koguo mahikanitie purely on African tradition marriage na makaracia na makagurania na mageka maundu mau riria andu acio magatua gutigana ukoraga kuri andu matatindaga magiuka igoti-ini mathiaga magacokia ruracio na mageka ceremony na ni njui andu aria hihi ungiuria wa ihuro urie andu aria mena uigiririku na ugi muingi wa unduire witu na ugikuyu ni magukwira ati ndigano ya tradition itu kana ruriri rwitu indo ni ciacokagio na indo ona umuthi ni icokagio o ria andu moyanaga magakuracia andu ni macokanagirira na magacokia indo na ni uguo ni guthia na mbere na ndanona uguo haria harituhaga ni haria indo iraregwo tondu ni iregagwo no ona ikiregagwo angikorwo matua ni ma andu aya gutigana indo icio ni icokagio na igacokio o kuria cioeirwo o kuria kwaraciithio indo icio igacokio o muci ucio atirere wakiri Rahabu thiku ici ndiraigua mwatigana na mundu ni undu wa marakara ma Ngaro kana muiritu kana ma Rahabu akoya mbia agacokeria ithe akamwira thii ucokie ruracio ruu araciirio hau ni watho uroiga atia hau itondu wakiri kurigana uria ndoigauga ati indo ni ciaracirio athuri aria mamukirire indo aria matwarire mari oho anakorwo ni kuri magikwite no magitigarite no gakora ni undu wa marakara ringi muiritu yenda guthie na mbere hina kuhika akoya mbeca na ikunia agatwarira ithe akamwira kana nyina thii ucokie ruracio ruru ni thii na mbere tondu no korwo ringi nioneta kandenge kana muthuri ungi urenda amuhikie watho rugamite ha Nderi tureke gucokia kiuria giaku reke gwiciria ke gucokia thutha hanini twe ihiko iria tukoragwo nacio na iria recognized ni watho ndagika ino turaria twina kihiko kia unduire nikio customary marriage na ngiuga horo wa kihiko kia unduire customary marriage gwete ati watho witu wa customary marriage ni witikiritie kindu twitaga polygamy
Uguo ni kuga ati no uhikie mutumia makiria ma umwe. No hikio kionge thiko ici tureta civil marriage. Civil marriage ni kuria ni muthire kuria kwa register of marriage mwaheo certificate yanyu ya kihiko na certificate iyo yacoka yoka go solemnize kana kurathimo kanitha-ini uguo maisinia JM akorwa gweta. Mbere yo tutanagia na the marriage act ino twina kihiko turetaga African Christian marriage. Uguo ni kuga ati kihiko gyaku kina unduire na still kina uhoro wa kanitha. Uguo ni muracirie mwacoka riu tuoka kanitha-ini na twathie twaracia. Kihiko giki turareheirwo ni marriage act ino irokire ona certificate ire irauga mwahikania under a civil marriage under the marriage act. Uguo ni kuga hau hatiri handu civil marriage etirie ruracio kana ni requirement ati no muhaka muthie mukaracie. No andu ni maracagia ni tondu ni unduire witu na onokorwo ndirathie ku general ringi no ndirienda still kuracio tondu ni unduire witu. No watho okorwo ndathie kuhika under civil marriage hati ati no muhaka kuracio. Watho uraria uhoro wa dowry payment kana ruracio riria ndathie ndahika na kihiko kia unduire na nikio customary marriage. Riu riria ndathie kuria kwa register da register kihiko giakwa twathie kanitha-ini na ndeko hiki na mutungatiri atuhoera na aturathima kungigakinya ati ni tugutigana na muthuri ucio wakwa na ndahikire under the civil marriage hatiri handu watho urauga ruracio rugacokio tondu ruhoro wa ruracio in the first place rutiri ho hindi ya civil marriage. No ngikorwo ndirathire ndirahika under customary marriage na mahinda maya turi ndiritu na he handu he hindi twaritio horo na tukera eroreri kihiko kia unduire kana customary marriage thiko ici ni kira register kwa registrar na mukaheo certificate of marriage. Mundu ndageciria ati wathie waracia gutiri na nikuheo certificate of marriage na certificate iyo ni ndakugweteire ati nikoragwo na ga slot ka mutumia wa mbere mutumia wa keri na wa gatatu na wa kana he nginya atumia na riu angikorwo ndirathire ndirahika na kihiko kia unduire na turaregister kihiko gitu kuria kwa registrar of marriages kuria Sheria House. Riu hindi yo no tuge ati ni tugucokia ruracio na rungicokio uguo commissioner akorwo atutariria ati no athuri ni megũikara thi na macokia riu magicokia ruthie ruregwo hau ndikio iguthiaga atia na mbere. No riu nie ndita Njeri ndingioya ndioi kana unduire no njitikiritie ati tondu ni ndatigana na muthuri wakwa njoe mbeca ndute muhuko wakwa ndwarire itha wa Njeri kuria thogoto ndimwire ati mbeca ici ni ruracio ruria waracio thie umacokerie. Ndigwiciria unduire ni witikiritie no watho ndugite watho witu ndwaritie uhoro wa gucokia ruracio no unduire niguo waritie uhoro wa gucokia ruracio na unduire uturehaga digital tondu constitution itu ni koragwo recognizete unduire witu tondu twi Africans na twi Kenya okorwo ni maria twinamo uguo korwo gucokia ruracio gutiratigana kana gutira offend constitution na mawatho maria twinamo no turucokie no hatiri handu ati handikitwo haria no muhaka rugacokio no unduire ni ukiugite uguo uhoro wa gucokia ruracio nduri watho-ini no wi unduire-ini as long as unduire ucio kana mitugo yo itu ya ugikuyu tukiuga tondu turi agikuyu as long as mitugo yo itu ya ugikuyu ndira offend kana ndirathie mugaru na mawatho maria twinamo bururi-ini witu digital. Thank you. Tukwamba gwikiria nini njui no tuko tugicokereria na kurania hindi no ndigano ciana nacio atia uhoro wigi ciana aiko hitikinyitie miaka 18 na guthiaga atia na ningi no ndikiurie JM muciari no muthite ungiko no aracirie oe ruracio rwa mundu ungi na ndagucokeirie rwaku na no ateirwo no uthite muthuri ucio niguo akurihe ihoro wigie igai indo iria himugikorwo mugairwo indi no murahikanitie icio ni cioka hari uhoro wigie ugai uhoro wa kugana kwa indo. Tukwamba gwikiria hanini twina wakiri Rehab Mwathi njeto wetagwo Rahabu Mwathi na ningi JM Waiganjo tukorwo tugikiria tugicokeria kahinda gatari haraya.